Gũrũthoma thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya People Daily. Tũgĩkĩamba ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa due diligence, rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũthuthuria rĩ, nĩ atĩa tũrauga? Na Mũthoni, no nyende hihi wambe ũheane hihi mawoni maku hakinya nĩ ũhoro ũyũ. Okay. Yeah. It's unfortunate ũhoro wa Njirũ ũrĩa kũhapenĩte, na nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo red flag. Tugaga cikoragwo relationship. Red flags in all relationship-inĩ, even when you are purchasing something. Na ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ ũrĩa ĩroiga rĩ, mararĩ nĩ maratũraga igoti-inĩ. Nĩ maratũraga kĩ? Igoti-inĩ. That ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo nĩ kũrarĩ na red flag rĩngĩ, nĩ kwaga gwĩtĩkia, na kĩrĩa kĩratũma gĩcũngĩrĩrie maũndũ maya mangĩ maya mothe rĩ, he kĩndũ gĩtagwo kĩndũ andũ nĩ he andũ makwaire ng'ũndũ tene, very wide land. Nona nĩ magĩte mĩgũnda tene, magakorwo mena mĩgũnda mĩnene, unutilized idle land. Hau nĩho thĩna ĩikarĩte wanjagĩrĩria. Tu oha. Ĩkanjĩrĩria ĩgakorwo nĩmenya kwĩ family cikoragwo na maigĩte mĩthithũ, ũkona mũndũ agĩire na ĩka 20, ĩka 80, Ta rĩu ici ĩka nĩ rĩrĩ, 100. Ĩka 1000. Now you can imagine how what 1,000 means in Nairobi and in Ona Njiro. ũngĩrũgama haha ndũngĩwona. Ndũngĩwona. Ndũngĩrĩkia. It's a very wide land. Na wĩ kĩndũ gĩtagwo squatters, nĩo mokaga ũguo kahora, makanjia gwĩka atĩa? Gũikara kũu. I'm saying insistence. I'm not saying if, I'm just, I'm just trying to imagine what went wrong. Makanjia gwĩka atĩa? No nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga, "Ĩhĩ, niĩ haha njikarĩte haha, njiarĩire ciana ciakwa haha," no nĩ mũgũnda we. Wene. No ũngĩona ndarĩ na kĩ na maratathi. Ũndũ wa kerĩ, he kĩndũ gĩtagwo brokers, land brokers, makoya advantage of that situation. Nĩ gũkoragwo na aya metagwo macartels, I don't know, the fraudster, andũ arĩa mokaga gwĩka atĩ gũka gũtũthũkĩria kĩ industry ĩno. Industry ĩno mũndũ akamenya mathiaga wĩra wao rĩ nĩ kũrora which is the idle land, handũ mangĩhota gwĩka atĩa, kũ make Kenyans to fall into trap, mahote kũmenderia mĩgũnda ĩtarĩ kĩ. And these people, they have a art of doing, if you are not careful, they have an art of doing things na gũka gũkũ convince mũgũnda. Na it's so sad in Kenya, na ngwĩciria mũgathe witũ, our president, nĩ mekũrora mũno na bodi ĩrĩa ĩho, our CS, concerning the land issue in Kenya. It's really a contentious issue in Kenya. Hena mũigua, he handũ. He handũ. Yes. Hararekania. Hararekania. Rĩu kĩrĩa ngwendaga kuga ũhoro wa Njirũ rĩ, there were some red flags, tondũ ũngĩona nĩ matũrĩte igoti-inĩ, ĩhĩ, who is the owner of the land? Na andũ arĩa squatters, nĩ ona arĩa Mathai mokaga rĩmwe, mũndũ magĩthiĩ ng'ombe ĩrĩa, ũkona mũndũ nĩ oka, kana mũndũ okire Nairobi gũka gwĩka atĩ agakona handũ idle na aka make makeshift ũguo. No nĩguo mathiaga, na ũngĩrora mĩgũnda ĩyo rĩ, ndĩkoragwo na serious development, tondũ nĩ mamenyaga one day nĩ marĩrutũrũrwo. Ũkona mũndũ areka tu one flat, kana mũndũ agekĩra tu ka flat kĩrĩa- nyũmba ĩtarĩ nginya title. Nĩguo ndĩrakora atĩrĩrĩ, gũtikoragwo na serious kĩrĩa development, na hota gũkora nĩ ga slum tu kahana kĩ. Na kũruta andũ acio rĩkoragwo ĩkĩ and this, na waigua atĩrĩrĩ, this case has been in the court. Na kĩrĩa rĩrĩ kĩho rĩ, ona ti ngurubu ĩmwe thiĩte, tondũ kũrĩa kũratuĩka rĩ, andũ aingĩ magũrĩte through self help group, na nĩ mathiĩte mũno igoti-inĩ maita maingĩ. In fact, tũrarĩ na makesi matatũ. Ta rĩu we Mũthoni You see. ũka represent andũ angĩ ngiri na kĩndũ. You see. You Mũgathiĩ see, you na see. nĩ no cici nga represent andũ angĩ ngiri na kĩndũ o mũgũnda-inĩ o ũyũ. No rĩu kũratuĩka rĩu ũrĩa gwĩtuĩkĩte, arĩa marahotania kesi ĩno nĩ arĩa magĩtigio atumia a kĩrĩma arĩ erĩ. Yeah, which is the owner, because they been, Title been nĩ original. ĩrathoma o. Exactly. Now let us take the case also of Mavoko. Ũgĩthikĩrĩria ga story kau rĩ, they don't have sale agreement. You know, when you are buying land, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo, you'd go and do the search, who are the original owners, who are the original owners. No wĩ title-inĩ. Nĩ arabu rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo green card, kĩrĩa gĩa gũtũma kũmenya history ya mũgũnda ũyũ, nĩgetha ĩkorwo ĩ hau ũyũ wandĩkĩtwo rĩ, who are the other Nĩ a owners manakorwo ho. Manakorwo ũkorwo wĩna ga story kau. Njiguaga nĩ Search. ciũraga. Okay, do your due diligence, and then at the same time rĩ, apart from paperwork, also on the ground, he kĩndũ gĩtagwo neighbors, nĩ makwĩraga ka history ka mũgũnda ũcio ũrĩa kahana. That is makta mũgũnda ũyũ warĩ kĩ na ng'ania ĩ ũkĩenderio kĩ. Ng'ania. By the way, ground matters a lot, even more than papers. Okay, papers, yes, they are nĩ njega there. Cia documentation, nĩ ũndũ wa maratathi. Nĩ ũndũ wa maratathi, but at the same time kĩ cera kũu cera ũragia. Kũu ona watwarwo nĩ owners of the land, ta rĩu gwitũ rĩ, kũrĩa twĩkaga Vasco rĩ, tũ nĩ tũkĩendagia mĩgũnda rĩ, twatwara mũndũ on the ground, tũmwĩraga wecoka nĩ basi nĩ megũkwĩra mũgũnda ũyũ tĩhĩ, mũgũnda ũyũ rĩ warĩ wa ng'ania ĩ, ũkĩenderio va Vasco Real Estate, nĩo mekaga atĩa, nĩo mawendagia, nĩo nĩ kũ get that ka history, you see. Ũtanagũra, the other thing, involve your lawyers, tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo na kambuni, tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo lawyers. Na rĩu hau nĩho ngwenda tũke rĩrĩ, bata wa andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtirithania nawe rĩ, wĩha? Now rĩ, lawyers rĩ, now what am niĩ ndirĩ ndamenya na ũhoro wa Kenyans, reke njuge ona niĩ ndĩ ũmwe wao. Tũrĩ a Kenya ithuothe. Ĩĩ, wahota kuona mũndũ aragũra mũgũnda wa 1 mirioni kana wa 500,000, no nĩ tondũ nĩ arerwo kwĩna lawyers fee 5,000, ngiri, ndarenda gũthiĩ Akaruta bunjo. I've never understand that thing, atĩ lawyer nĩ aretia kĩ 10,000 gwĩka kĩ, just facilitation ya kĩ? Gũgũteithĩrĩria. Na ũngĩrora ũhoro wa Mavoko rĩ, marakwĩra na matirĩ na agreement, because in case something happens, nyamũ ĩyo nĩ ũthiaga ũka present in the igoti-inĩ. In the igoti, in case something happens. You see, the other thing, it's about how do you pay this land. Okay, kwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo atĩa? Kũrĩhwo atĩa, because of the trail, yeah, in case something happens. O no nginya ũkorwo na the proof. Evidence, nĩ ndarĩhire. Nĩ ndarĩhire. Vasco 1 mirioni. Ĩmwe na ngĩikia akaunti fulani. Koguo nginya marithiti ũkaiga na Ũkaiga. Bank transactions. Thank you. At least ũkorwo at least wĩna something, kĩndũ ta kĩu. So those are the part of the rule. It's just unfortunate ngĩũka ũhoro wa Njirũ, maybe such a kind of a documentation of Mavoko rĩ, tondũ maigire matirĩ na kĩrĩa title, because there are some parts of Kenya maybe itikoragwo na title, maybe they were ranches. He Eh? Mũgũnda, he mĩgũnda ĩtarĩ title. Yeah, nĩ Rĩu gũkoragwo. Ũngĩtua kwendia mũgũnda ũtarĩ na title rĩ, na nyambe njũrie ta layman, mũgũnda ũtarĩ na title nĩ wethagĩrwo title? Ta rĩu niĩ njuge ndĩna mũgũnda mũnene ndatigirwo hihi nĩ guka, oh, narĩ korwo nĩguo, arĩ korwo guka witũ nĩ agĩtigĩte ranch ĩyo nene. No makarutwo Ngai nĩ gũtũteithia nĩ Ithuĩ gũthũkũma. tũtuĩke Nĩ gũthũkũma ciaku nawe ũrĩmĩre ciana cia ciana ciaku. Ũngĩtua kwendia mũgũnda ũtarĩ na title rĩ, gũthiaga atĩa? Mũgũnda nĩ ĩkoragwo na title. Kũrĩa gwĩkaga rĩ, no ũkorwo warĩ mũgũnda mũnene, warĩ wa ranch na warĩ na title ĩmwe, nĩwona, na ũgakorwo wagũrirwo nĩ shareholders. Okay, tu ta imagine ta ĩka ta 1,000 rĩ, ũgĩtua kũ subdivide 50 by 100, o ĩka rĩ ĩkoragwo na 8. 8. 8 times 1000, those are 8000. And 50 by 100. Maybe rĩ, kũruta nyamũ icio subdivision, it's very expensive, tondũ nĩ Ĩ kĩndũ tondũ no gĩtagwo nginya ũrĩhĩre. Yes, there is what we call stamp duties. Duties. You see, horo wake, yani there are so many, even government kiria twagä nä gå submit even for that subdivision ikaga atä tondå he kä ndå gä tagwo mutation na surveyors, they are very also important. Surveyor. Surveyors, by the Ũrĩa way, wa ma. Ũrĩa wa ma. Na wa thikũ ici, tondũ ti ũrĩa wa makinya nĩ maratũra ũru. Aha, ona thikũ ici rĩ, ona thiaga na karata mageta aca ũrĩa kĩrĩa ũrĩa title yugĩte rĩ, is it reciprocating the same in the ground? Tũrĩu ta ithuĩ, ona ithuĩ tũgũraga mĩgũnda rĩ, as Vasco rĩ, tũgĩtwo gũthiĩ kũgũra mũgũnda kana nĩ ĩka 5 kana 10 kana ĩyo ĩka 1 rĩ, ona ithuĩ rĩ, nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, twĩthaga, in fact tũnathiĩ kwĩ lawyer, twambaga gwĩta surveyor. Mũndũ wa Part mbere of nĩ surveyor. Tũkamwĩra atĩrĩ, na tũrerwo mũgũnda ũyũ nĩ ĩka 10, can you come and ascertain? Agoka kĩndũ gĩtagwo picking, kũrora. He macini he ũrĩa marahũthĩra thikũ marahũthĩra ici. Magakwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ exactly acres 10 kana nĩ 9 na kĩ nĩ ĩtigĩtie. So those are the factors also you check around, eh. Koguo rĩ, tũkĩendia mĩgũnda he kũragia ũhoro wa part of due diligence, no maka involve also the surveyor nĩgetha ascertain kĩrĩa wenderio rĩ nĩkĩo kĩ in the ground, tondũ no civari. O, no ĩtigane maratathi no maugio ground yugio thaingĩ ũngĩ. Ũrerwo title ĩraiga nĩ acres 5, thaingĩ ground nĩ kĩ? Nĩ 4 na kĩndũ, 4 na ti hingu. Kĩndũ kana ti hingu kana nĩ 3, thaingĩ he andũ ma-encroachire. So it's good also to know your boundaries. So rĩ, let me say this, there is need, in Kenya kwĩ kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Na andũ arĩa maikarire hĩndĩ ya Kĩbakĩ rĩ, he kĩndũ maigire ũhoro wa nĩ tũrenda good infrastructures. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ ũhoro wa health. Ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, ndũngĩthũkũma. Nĩkĩo, yes, nĩkĩo twaria ũhoro wa universal health Yeah, rate, na nĩ onire mũgathe nĩ aralaunchire kĩndũ gĩtagwo universal health Health, during the 2 days ago, 3 days ago. That is one. Kĩndũ kĩngĩ nĩ about housing, reke tũcite basic needs, shelter. Na andũ nĩ mokire gũthũkũma Nairobi, na ũngĩrora kĩrĩa rĩ, nĩ twendaga kĩndũ, thirikari ĩkiuga atĩrĩ, nĩ ĩrĩ 200 units every year, and government cannot do it alone, and that's why the private sector Ĩraingĩrĩra comes in, ho. like us also, Vasco being part of it, to mitigate this, because we really need to Kĩrĩa vision. Andũ manyitane. Andũ maroka Nairobi mũno, urbans. We have Nairobi, we have Nakuru, we have Mombasa, we have Kisumu. Kũrĩa andũ maroka, we have very a lot of housing problem, na nĩkĩo ũrona rĩu andũ ta ithuĩ rĩ tũroka rĩu ngendia mũgũnda kau ka 40 by 80 kana 50 by 100, because let me tell you, no ũthũkũme, no ũkora mbeca ciaku ciothe irathiĩ rent-inĩ. Nĩ ma, no rĩu tũgwĩka atĩa? Na transport. And that's why, as much as kwĩ andũ arĩa mareka ũru, we have people who are doing it good, in a good way. Like now we have our association, nĩtũmĩtaga RESA. RESA, Real Estate Stakeholders Association, na nĩ tũrenda andũ a endia mĩgũnda rĩ moke in that our association, because we want, tũtirenda that bad limelight. We want to assure Kenyans that kwĩ andũ arĩa ega marahota gwĩka atia, gũtũma gwĩka andũ magĩe na mawĩra handũ hao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo ndakwĩra there are so little, so much about success stories, okay? Okay. So that's why we are coming in as a private sector. Tũrĩu ithuĩ tũgoka tũkendia mũgũnda tondũ tũrenda andũ megwatĩre. During COVID time, what affected people is about the house rent. Nĩma, we nyũmba nĩ ciahingirwo na njĩra nene mũno mũno makĩria. Yes. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti na mwĩrori. Angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩũria o gĩothe hau, ririkana tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩka ũthuthuria waku rĩrĩa ũragũra ng'ũndũ, na to ng'ũndũ ika, tondũ nginya thikũ ici nĩ ta rĩu mũndũ angĩũka ake nyũmba hau na arũgamie apartment, na ũthiĩ we na ũgũre apartment yaku mirioni 18 na iria ingĩ ciothe, nona angĩũka kũhamũrithio, ona we ũrĩ hamũrithie. Koguo nĩ real estate industry yothe. No tũgĩthiaga na mbere, ngũririkania wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi ciaku 100,000, mũhotani, ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ rĩũkĩte harĩa thĩinĩ wa Mpesa paybill ya 155571, account nĩ mũkandĩka kiugo Kameme na ũgĩkĩra ciringi ciaku 99, ũkĩhotanĩra ciringi ciaku 100,000. 155571, account name kiugo nĩ Kameme na ciringi nĩ 99 iria ũrekĩra, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi ciaku 100,000. Na ũrĩa ũgwĩka, o ũrĩa ũreka ũguo maita maingĩ, nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio ciringi 100,000. Tũrathiĩ na mbere na kwaria ndereti ya bata mũno makĩria. Wahota gũkorwo ũmũthĩ we ndũhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ, no wahota gũkorwo hihi he mũndũ. Ta rĩu nĩ ndĩronia ũhoro ũcio wa maboko, he mũndũ tũĩ na mũndũ ũkoragwo, nĩ akoragwo TikTok. It's someone we know, mamu wao nĩ aramomoreirwo nyũmba. Wow, I saw that. Na ona wahota gũkorwo hihi we mĩaka 2, tondũ nĩkĩo tũrathũkũma tũkĩigaga, nĩkĩo ngathiĩ handũ ngũre. Koguo nĩ tũrabatara kũmenya thĩna wĩha. Ngwenda twarie ũhoro wa kũnyitana, tondũ wagweta thirikari, thirikari ndĩngĩhũnia hũta ĩrĩa ĩkuo ya nyũmba. Ndingĩhota. Nĩkĩo ũranyitana na private sector. Yes. Na of course andũ ithuĩ twĩho agũri, koguo no nginya andũ manyitane na nginya funding ta rĩu mabengi na maSACCO, very true. tondũ nakuo gũkĩgũra mũgũnda, hey, ũgũraga ũkahurũka at least. Very true. So ũhi na mawoni maku rĩ, nĩ hahena disconnect, nĩ harathiĩ hakarekania? Ũhũri wa mĩgũnda? Yes. I don't know. Okay, ndikiuga disconnect, reke njuge tũrĩ kaũndũ karĩa koru nĩ gathiaga ta bushfire. Of course those are Kenyans who have been affected, na he ũndũ njugire, there are success stories. Na nĩ twendaga ona ithuĩ ũrehe andũ arĩa andũ manegwatĩra. Ona ithuĩ rĩ, andũ arĩa me real estate, ona ithuĩ nĩ tũhenagio, not even the part of arĩa mokĩte mageka atĩ, but kĩrĩa njugire rĩ, do your due diligence. Werwo kwĩna mũgũnda handũ fulani rĩ, thiĩ ũone ũyũ nĩguo mũgũnda ndĩrerĩrwo. Tene rĩ, nĩ ndirikanaga mĩaka 10, as I have said, ngoretwo industry no more Kwa than 10 kahinda years. karaihu. Karaihu. Okay, koguo ĩyo nĩ mĩaka-inĩ ya 2003 na kũu ũguo, 2010, 2000 ũguo. 2007. Andũ magũraga, waigua tu a bei na nĩ 200,000, we ũgathiĩ ũkaigĩra, ndĩrenda kũmenya kũrĩa mũgũnda ũrĩ. Ndũgũthi kuona. Ndũgũthiĩ kuona, kana nĩ ũgũthiĩ kuona at your own time. Wathiĩ ũgakora haiya kendendeirio kũndũ irĩma-inĩ, kandendeirio kũndũ, you see, Hũrũrũka-inĩ. Ĩ harũrũka-inĩ. Okay, of course kwĩ andũ angĩ mendeirio handũ hega, but kĩrĩa njugaga rĩ, harĩa disconnect yũkagĩra rĩ, it's andũ nĩ ma relax. We are too lazy, Agnes. Thaa ici twĩ wĩ haha, no reke ngwĩre, when you are doing investment, ũkerĩrwo kwĩna mũgũnda handũ fulani, handũ thiĩ we mwenyewe rĩ, onokorwo ndũngĩhota rĩ, why don't you send a ũtũme relative? Mũndũ wĩhoke, wĩna wĩhokeku. Yes, no na tũrĩu andũ, ona andũ arĩa me diaspora nĩ matũmaga andũ ao, onokorwo matikũmatũmĩra mbeca rĩngĩ, megũhũthĩra amba kambuni rĩ. Ũthiĩ wone. Thiĩ wone how is the terrain, is it flat? Arabu kwĩ maũndũ kĩndũ maũndũ metagwo maũndũ merĩ. Okay, when you are buying land, hahana atĩa? You see, are you buying to build immediately? Okay. Kana ũrenda gwaka for in terms of he kĩndũ gĩtagwo land banking. That's how I normally call it. Land banking nĩ kuga atĩrĩrĩ, it's where you can put your money. Na he kĩndũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Agnes, he kĩndũ, the culture of saving. Kenyans, we don't have a culture of saving. Let me talk about that. Amba ũtige onganĩtio ĩno ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, Really? 49% of us tũtirĩ, we are not happy harĩa tũrĩ financially. You Na see? hihi ndiũĩ kana tũkĩgwatagia tũtirĩ na, yes, here it is. Gĩcunjĩ gĩa 49% of Kenyans are not happy with their financial situation. Yes, the reason is, let me tell you. Mwerekeri wakwa araiga atĩ aracuku nĩ 89%. Very true. Poli tũrĩ aingĩ ũguo. Yes, very true. You know why? Yes. You know why, Agnes? We wĩna kamũcara ka 30,000. Oh. We ũprioritizaga rent, ũkaiga nĩ 10,000, transport 5,000, entertainment. Ndũrĩte nĩkũ tũra entertainwo na 30,000? Aca, thikĩrĩria. Weekend rĩ, tarĩu ĩyo ĩrathirire rĩ, tarĩu ndienda ũnjokerie ũnjĩre ũraspendire cigana. Ah, we sio lazima ushout. Maybe even, okay, reke tũme minimum, tũngĩmĩhe mbeca cigana? Turaiga maica no maya. Exactly, 5,000, 10,000. Riũa-inĩ no tũre nayo gwĩ Thank you. Saving, do you know saving should be part of the budget? Yes, ĩ hau It's not about the surplus. No nĩ ĩkĩrwo hau. Ũngĩgĩa na surplus rĩ, it's where you improve your lifestyle. No, as much as tũrĩ o hau rĩ, nĩ kũronania atĩrĩrĩ, as much as tũrĩ o unhappy, as much as tũrĩ o na mathĩna rĩ, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ marerutĩra, makagiginyana, makarehe mbeca ciao kũrĩ kũgũra ng'ũndũ. Exactly, nĩ ndĩreka. Arabu ningĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, build your life Tuma right harĩa ha now. land banking nĩgetha ũrehe maũndũ ma saving. Ĩĩ, rĩu rĩ, tũkugaga atĩrĩrĩ, andũ rĩ, nĩtũkorwo na tũhote kũigĩra ciana citũ mũthithũ. It's unfortunate, andũ thaa ici rĩ, marathũkũma nĩ ũndũ wa present, no ũndũ ũrarora rũciũ rwa andũ aingĩ. It's unfortunate generation ĩno And twĩ nayo. Nĩ warehe point yatũma ndĩcirie kaũndũ. Could it be, ngĩonana na muonere wakwa ta mũndũ layman, kĩrĩa kĩratũma tũ nginya tũkonwo rĩ, nĩ kũ imagine, ndĩra imagine atĩrĩrĩ, of course when the deal is too sweet you need to think twice, True, true. But ũgeciria atĩrĩrĩ, he ndĩrenda gũsettle ta rĩu niĩ gwitũ, niĩ njiarĩirwo mwena wa area cia Rwaka. Warora mĩgũnda Rwaka rĩ, ai, kũu yatigĩirwo arĩa mena mbia. Kuma ciathiĩ mirioni 4, 5, na kau nĩ kanyamũ kaigana ũũ rĩ, ũkũruta kũ? Ũkona atĩrĩ, he handũ ndĩrenderio ngiri magana maigana 5, 2, 2. Na tondũ 3, ndĩ nacio rĩ, 5, na ciana ici nocio ndĩreciria rĩ, reke ndeke atĩa ndĩcingithĩrie. In fact, ndigwĩciria he mũndũ wĩigithagia ena intention njũru Aca. kana agĩbangaga nĩ Aca, egũkonwo. Aca, aca, nĩ makoragwo na ũguo nĩ ũndũ mwega ũrĩa Kenyans mareka. Arĩa maraigithia nĩ maigithie, tondũ he ũndũ ndaiga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũigithagia because of future. Ta rĩu andũ arĩa maragũra Rĩmũruti thaa ici rĩ, tene rĩ, ũngĩrwo Rĩmũruti rĩ, kana tuge kũndũ ta Malindi rĩ, nĩ 30,000, ngiri kĩ. Thaa ici cihaicĩte nginya 230,000. That nĩ ma. You see, koguo rĩ, gũtirĩ kũndũ kũraihu gwa kũigithia, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, ona waigithia rĩ, nĩ kũraihu naku? Ĩ, nĩ he mũranju nĩ kũraihu kuma kũ? Kuma kũ? Nĩguo. He mũndũ wĩ Malindi arenda kũgũra mũgũnda Nairobi. Erwo kwĩna mũgũnda kata kũu nĩ kũraihu, we arenda handũ kwĩna mali rĩu nĩ kũraihu. Everybody have their own O mũndũ needs. e ũraihu wake. Ĩ maũndũ kĩrĩa arenda. What am I aspiring? What is my vision? What is my goal? Koguo rĩ, kũigithia rĩ, andũ nĩ marenda still kũgwatĩra mĩgũnda, andũ nĩ marenda kũgũra mĩgũnda, andũ nĩ marenda gwaka harĩa matangĩhota kũrĩha rent. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, mũndũ ũthũkũme ũkĩte Nairobi agathũkũma thũkũma like ya mĩaka 20, mĩaka 30 rĩ, ũngĩrora mũndũ ũrĩhaga nyũmba ta 50,000 Nairobi gũkũ rĩ, kana 30,000 rĩ per year rĩ, that is almost half a million or 300. But Ũngĩringithania still icio- ũngĩrora rĩ, icio ti mbeca ingĩkũiganithia cia kuoya hihi hau ũraikara rĩ, cia kũgũra mũgũnda around area ũraikara. No rĩu reke ngwĩre, thikũ ici Nairobi nĩ yatuĩkire hakuhĩ mũno. Kĩndũ gĩtagwo infrastructure, and I'm liking the former two governments that were there, for Kibaki and also for Mugathe Uhuru na the present, nĩ mageretie kũhingũra kĩrĩa bara Counties. mũno. Like now, when I was coming this morning from Thika Road, nyonire ngari ya Murang'a. Ndaimagine yumire thaa cigana. Rĩngĩ yumire 10 na he ndũ He he andũ mararuta wĩra mau, mũndũ akoima Murang'a That's agoka true. on daily basis, mũndũ akona handũ ha gwĩka atĩ reke njĩke atĩa. So kindu gitagwo mabara rĩ, government ĩno nĩ ĩgeretie mũno, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, when the government open these infrastructures, it becomes more easier. Wahota kuona mũndũ arahota kũgũra mũgũnda ta Ngũriba. Like now, as a company, tũkoragwo na mũgũnda wĩtagwo Ngũriba. Ngũriba nĩ? Okay, wakinya Thika town, Aha, okay. Woyaga ĩno ya gũthiĩ Thika Garissa highway. He kũndũ gwĩtagwo Ananas Mall, Makongeni. Ah, okay, ananas ndamĩona. Okay. Ĩĩ, ni hau Makongeni, ũthiĩ harĩa barracks ĩrĩa ya kĩrĩa, twĩna mĩgũnda hau. Let me tell you, he kĩndũ gĩtagwo, he mbathi ciumaga na kũu na Garissa. Rĩu, by the way, ĩkoragwo ĩ very busy. In fact, ĩkoragwo transport, it's very easy in Garissa. Matatũ iria ciroima Garissa town, iria ciroima Matu, ciĩ kwa ũingĩ mũno. Within one hour you are in Nairobi when there is no jam. Koguo rĩ, andũ rĩ, nĩ maragũra magoka kĩ. Na by the way, mũndũ ũraikara Kasarani na mũndũ ũraikara Thika, do you know they Ũtirĩ na ũtiganu. Is one atangĩkorwo hihi wĩna gakari gaku private, that's the only difference. No matatũ, mũndũ ũrĩhaga Kasarani, tarĩu nĩ hĩndĩ ndaikaraga Kasarani, nĩgetha njuge thamĩre na hau ũguo rĩ, reke ndige kuga nĩ harĩ. Na hau gabere. Na hau kabere rĩ, na hau kabere rĩ, ndonire it's the same transport, na nyũmba ciaku harĩa haraihu hanini rĩ, nĩ nene. Na nĩ njegega. Na nĩ njegega. Koguo rĩ, ona kũigithia rĩ, Nairobi yes, wahota gũkorwo tondũ mũndũ kũringana na mũhuko wake, it's very expensive. No ũngiuma ũthiĩte mĩena ĩyo ya Kenyatta Road, ũthiĩte ũguo JKUAT, ũthiĩte na kũu ũkoima hanini Juja Farm, ũgathiĩ Keno, kũu mĩgũnda nĩ ĩkoragwo ĩ raithi mũno. Koguo tugire ũthuthuria to title wika. Amba wone weka search yaku, wone mother title. Na of course, ground nĩ ya bata mũno makĩria. Thiĩ ũrĩrĩrie kũu. Tuĩria na oho involve mũndũ ũgwĩtwo wakiri. Yeah, involve mũndũ Na ona ta wakiri. Wakiri atanoka rĩ, tondũ kaingĩ ona kĩrĩa ke ngwĩre, kĩrĩa niĩ gĩtũmaga batare wakiri, ĩniĩ rĩu ndĩ ta mũgũri. Yes, very true. Wa mbere, sales agreement ici rĩ, gũthoma he ruga ingĩ ũtangĩthoma na ũtaũkwo wĩta we. Nĩ ta gũthoma contract cia wĩra, nĩ ta gũthoma contract. Kaingĩ andũ macainaga kĩndũ mataramenya, tondũ no ũreherwo sale agreement ĩyo, mũthoni, no ndũĩ nĩkĩ na nĩ wacaina, Na tondũ nĩ we wacaina. nĩ ũĩ nĩ sale agreement. Koguo Ciugaga rĩrĩ, terms and conditions, mũgũnda ũyũ wĩ handũ fulani, terms and condition of payments. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũragũra kambuni nĩ, let me tell you, we are going to still remain relevant in this industry as company. Kambuni cia wendia. Nĩwama nĩ ũndũ wa kĩ, he mũndũ ũrenda kũrĩha kahora kahora. Niĩ ndoka harĩ we rĩ, thengi ũrenda kũrĩha, namenya as we are here as business also to make profit. We wĩ za private ũrenda kũ dispose, nĩwona kũ dispose rĩ, we nĩ ũke tũrĩkanie nawe. Nengera mbeca ciakwa ciothe. Niĩ ndirĩ na Na he gweterera. ũngĩ rĩ, na this is the larger Kenya, why we need also the company to invest through the company. Because rĩ, thengi tũtirĩ na mbeca icio, he ũndũ ugire no nyone nemwo nĩ kuona 1 million at once. Ĩnyitanĩte. No nĩ ũrenda atĩrĩ, no wone 200,000 handũ wanjie gathabarĩ, na nĩkĩo lawyer egũka agũteithĩrĩrie he gathabarĩ. Nĩ twanjia, nĩ ndagũra plot. Kwandĩkanĩra. Ĩĩ, nĩ ndagũra plot, nĩ ndaiga 200,000, no ũmweri rĩ, thengi kambuni ĩno yahe kĩ mwaka ũmwe, nĩ ndĩrĩhaga 200,000 o mweri o mweri kĩ, kana igana igana, kana 50 50 50. So even as a company, companies will always remain relevant. No kĩrĩa tũrera andũ atĩrĩrĩ, ũtanagũra mũgũnda rĩ, ambai mũrore, are these people in the association? By the way, we are very keen on that. Tũtũrĩgire now is enough, is enough as an industry, tondũ he arĩa maroka in the name, makaigua real estate ĩna mbeca, but they come, maroka ina Gũthũkia. Gũthũkia na gũtunya andũ kĩ kĩrĩa. Imagine ũthũkũmĩire ũgoka ũkaiga ngiri magana, imagine mũndũ agokaga Niĩ gũtunya. Njĩra he Sabia wĩtagwo Kĩgathĩ, ndĩmwĩraga Ah, mũndũ Kĩgathĩ. nĩwe Kĩgathĩ, athaka, Twĩ nake in he the mũndũ association, ona he kĩndũ ndona ikia hau. He mũndũ ngagĩrĩra ngũkũ na ngũkũ kĩrĩ, he mũndũ ngagĩrĩra ngũkũ ikamba athaka na ũtunye Imagine. ciakwa thithinĩire. Anyway, Aca. just nĩ kũ imagine ruo rũu you know Mũndũ wa boda, imagine mũndũ wa thoko ũra ani like ngiri 500, 300, 500, macio nĩmo arageria gũ save. Tondũ kĩrĩa mekaga andũ aingĩ rĩ, manyitanaga, mũndũ magasave, magathiĩ sacco, makaheo mbeca me hamwe. You see, mũndũ agoka ageka atĩa? Akaigĩrĩra, akaiga kĩ. Koguo companies, you are going to still remain relevant. By the way, ona ithuĩ kambuni nĩ tũtunyagwo ũtarĩ ũndũ ũtarĩ wamenya. Ona kambuni mũrĩ o hatĩka-inĩ Oh ĩyo. my God, let me tell you, ũgeka your due diligence. Ta rĩu he mũgũnda ũmwe nĩ ndirikanaga around 7 years ago. Oi. Mũgũnda ũcio rĩ, warĩ wa family, no ũyũ aciari ũrĩa ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, niĩ nduagwo cũcũ witũ ũguo. Rĩu mũgũnda ũcio rĩ, warĩ wa guka wao, no mwanake akĩrwo athiĩ aũikarie, koguo aciaga the same names with guka. Guka wao na guka nĩwe wĩ taitũ-inĩ. Ĩni. No marĩtwa nĩ marahanana. Nĩ marahanana. Nĩ Mũthoni na Mũthoni. Exactly. Tũgĩthiĩ tũkĩũgũra, twagũra rĩ, Mwanake nĩwe ũkũmwenderia? Ũgathiĩ ũkathiĩ due diligence. Mwanake nĩwe ũkũmwenderia? Ĩni. Ĩ, hau ũngĩmenya atĩa? Afterwards rĩ, tũrĩkĩtie kwendia rĩ, matatawe magiũka, ĩhĩ twamũigĩte hĩ, rĩu nĩ cira, nĩ tũrenda mbeca iria wĩkirie atĩa. So some things normally happen ona wĩkĩte due Anyway, diligence, ĩyo but nĩ blind, ĩyo nĩ blind spot nene mũno tondũ ũngĩmenya. Tondũ ũrathiĩ nginya ũkĩra cibũ, ĩ mũgũnda ũcio nĩ wake. But also at the same time, he kĩndũ gĩtagwo, andũ maroraga rĩ, when you go for the title search, ũcio ona no wĩtie ona ID nĩgetha ũrore ID ĩno rĩ, kĩndũ Kana gĩtagwo serial nĩra- is the same ĩrathoma, tondũ title rĩ, yandĩkwo mwene nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ID. So people should be keen about the mother title and the ID of the owner who is being written So there. mother title rĩ, ĩkoragwo na handũ handĩkĩtwo ID. Ye, marĩtwa maku na ID. Rĩu andũ nĩ maskipaga kaũndũ kau ka ID, makarora kĩ? Rĩtwa. Rĩtwa tu. So also the ID, it's very ũkarora ID Kana nĩ ĩno iratwarana. Nĩ iratwarana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, even ũngĩka search rĩ, as much as ona no ĩkorwo ĩtandĩkĩtwo kambuni, tondũ he kĩndũ gĩtagwo, andũ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo agency, mũkanyitanĩra na mwene mũgũnda, ũkamũteithĩrĩria gwĩka atĩa? Kwendia. All those agreements should be there in place. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ona ũgĩka search rĩ, rora, are there any restriction, no woete rũni, tondũ thaa ingĩ rĩ, ona nĩ njĩraga andũ ona moka wabici-inĩ yakwa, tondũ ngoragwo na wabici harĩa Thika, Quickmart Chania building, moka rĩ, ngamera atĩrĩrĩ, rora, he mũndũ ũrenda kũgũra rĩtwa, ngamatia kũgũra rĩtwa, tondũ no ũkorwo ona yandĩkĩtwo Vasco na ngorwo njoeire rũni rwa mĩaka 10. Na waga gũthiĩ Na gwĩka title search, rĩ, na title ndĩkoima. Ndũkũmenya. Eh, we wagũrire Vasco, wagũrire rĩtwa Vasco, no ndwarorire kana title ĩno nĩ yoete rũni kana nĩ njoete rũni. Na he andũ ngoya rũni, ũkona ngũtũra na mĩaka 5 itarĩ ndamũrutĩra title. Oh, tondũ ndũngĩruta title ĩna restriction. Ĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo atĩa, ĩna Caveat. Ĩna, ĩtagwo atĩa, ĩna charge ya ĩtagwo atĩa, ya kuoya rũni ya bengi. Ya bengi. Yes. O bengi nĩ ĩkĩraga charge nginya rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha rũni. Yes. And also be doing search every time. Ona ithuĩ twarutĩra andũ title, tondũ nĩ tũrutagĩra andũ title rĩ, O tũmeraga atĩrĩ, mwaka, o mwaka. Ona tiga o mwaka, oh God, thikũ ici rĩ, by the Nĩ way, kũũru. in my company rĩ, nona andũ twoyaga atĩ kambuni nene, tũgathiĩ tũgeka atĩ open day ya kũheana title. No thikũ ici mũndũ arenda kũgũra within timeline ĩrĩa mũrĩkanĩire, kana nĩ 90 days, kana marenda kuona title. Rĩu andũ matiretanĩrĩra, tondũ andũ nĩ marenda gwĩka maũndũ O mangĩ. Maikare magĩkaga koguo nĩ ũikare ũkĩrora, ũgĩkaga search. Yes, and also nĩ twendaga rĩrĩ, like now as Vasco Real Estate, kĩrĩa twĩkaga, twenderia andũ mũgũnda rĩ, na andũ nĩ mokaga at different time. We tũtigwĩte atĩ nginya mũndũ wa mũico agoka kũrĩkia Akarĩha. Atĩ akarĩkia nĩguo tũkaruta title. We warĩkia kĩgĩna gĩaku rĩ, njĩmeraga advantage ũkũrĩkia tene rĩ, twanjagia process yaku ya gwĩka title immediately, you see. Nĩguo. So Nĩguo. Koguo wa mbere tugire red flag ya mbere nĩ mũgũnda, of course, ũikarĩte ũguo a big chunk. He wambe wĩke ũthuthuria wagĩrĩire na title yaku. Mwĩroreri, wathiĩ waneo title, rora kana rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo title-inĩ na rĩtwa rĩa gĩbandĩ nĩ rĩratwarana. Wĩna right, by the way, ya gwĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩbandĩ na ID, toguo twatarĩrio nĩ Lea Muthoni. Rore kana nĩ iratwarana, tondũ niĩ njugaga atĩrĩ, nĩgetha tũikĩrie tũthiĩ break, angĩkorwo nĩ ũthũkũmĩte mĩaka ĩrĩa ũthũkũmĩte, korwo angĩkorwo nĩ kũgũrĩra mũkahũro wa mbeca, ũgũrire tondũ he kaũndũ wĩkĩte. Nĩ You ma, know, nĩ ma. ndũikaririe tu gũikĩgwa kuma igũrũ. There's something, there's something, kana nĩ kũngambũ wa ngambũ, kana nĩ gũtirĩ, as in gũtirĩ mũndũ mbeca ikoragwo ũguo etereire. No. Whatever it is, You have to work hard for it. Angĩkorwo nĩ ũrutĩire wĩra mĩaka ĩyo rĩ, mareke ngwĩre, 6 months cia gwĩka maũndũ, tondũ reke ngwĩre, angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ ndĩranotire, Mũthoni, wendia na ũgũri wa ng'ũndũ ti kũingĩra ũkaruta mũgate nduka. Aca, ti ta mũgate, by the way, ti mũthenya By the way, ti ta mũgate, ti ti atĩ mũgate, atĩ it's a ndĩrathiĩ journey. kũgũra, in the next one month ngũkorwo na ng'ũndũ. Atangĩkorwo hihi nĩ ndirĩ ũrahũra handũ wone mbeca ciĩ kamwe ta like now rĩ, thaa ici nĩ towards the end of December rĩ, makambuni maingĩ nĩ maheaga kĩndũ gĩtagwo dividend, what, na pe, you know, Oi, those pension cia icio sacco. Cia kĩrĩa kĩrugu thaa ici. By the way, this is the time that our nini, our industry is a bit thriving, Keruhaga. tondũ rĩrĩa mũndũ agĩaga mbeca rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩa mbeca nyingĩ, what ũthinkaga kĩ? Ngari Kamũgũnda. Na kamũgũnda, mũno mũno kamũgũnda. Kamũgũnda. Ona mũndũ angĩre, tarĩu nĩ ndĩrona ũkĩra andũ, atanga anga ũigĩrĩre kĩ nĩ ngiri 99 mĩrongo ũgĩe na arabu nĩ 100. ũkũwini. Icio ũgathiĩ ũgoka ũkaigĩrĩra Malindi. Mũndũ angĩgĩa mbeca nyingĩ, andũ aingĩ maciragia ũhoro wa kũigithia mũgũnda-inĩ. So mũgũnda it's very important. Okay. Twambe tũikĩrie o hanini, twĩna ndereti njega mũno makĩria. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩarĩria. Nĩ ngorora ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa mwena wa Facebook na ciũria iria ũngĩkorwo nacio o tũgĩthiaga na mbere na ndereti itũ, koguo ndũkae gũthiĩ haraya. Tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kau, na ririkana no ngũnegeria mũhotani witũ ciringi icio 100,000 wakĩgeria mũnyaka harĩa 155571 na akaunti mwĩkĩre kiugo kameme na ciringi ciaku 99. Kĩtwambe tũkunde tũmaĩ, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Tũgĩgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na ngagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ gwĩtĩkĩra tũhĩganie haha, nĩ gwĩtĩkĩra tũkoragwo na ndereti ici, tondũ ririkana ithuĩ nĩ ithuĩ aigithia a rĩu kana a rũciũ, na ririkana nĩ wega mũno tũkamenya harĩa mũndũ araigithia, kĩrĩa kĩrabatarania na maũndũ ma wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka, na tũkwaria maũndũ maya nginya rĩrĩa tũkũiguo, nĩgetha tũtige kuona maũndũ maya tũrona ma kĩeha mũno mũno makĩria. In fact, kuona mbeca ikĩũrĩra nyingĩ ũguo na ona mahinda na mathaa na families igĩtuĩka displaced ti ũndũ mwega mũno makĩria. Kũrĩa mwena wa Facebook amwona Peter wa Gacoco wa Kĩgumo wĩkuo mũno makĩria, wĩ kũrĩa mwena wa Umoja 3, Daniel Mũrĩithio nawe wĩkuo, na mũndũ ũgwĩtwo. Mwende Nyaga wĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, nĩ ngatho. Na Kajose wa Nyoro na wĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, asante sana. Na Pastor Elijah Mwangi na wĩ kũrĩa mwena wa Kinangofu, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndĩkĩambe nengerie mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 100,000, na nĩ harĩa thĩinĩ wa Mpesa 155571, account nĩ kiugo Kameme na ciringi nĩ 99. Sebastian Mwangi nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ, na nĩngwenda kũmũnengeria cekeri ciake nake agĩikare wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ. Sebastian, wĩ mwega? Mũno makĩria. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Keno. Keno kũhana atĩa? Keno ti kũũru ĩ. Nĩ kũhoreru, andũ mokĩra wega. Nĩ wega. Nĩ cuguri cihana harĩa rĩu twethe mũtu. We haco wethagĩra mwena ũrĩkũ? Ya. Haco ũkoragwo wĩkaga atĩa kũu? Gũkũ ndutaga wĩra wa mĩako gũkũ. Nĩ gwaka twakaga. Nĩ wega, andũ nĩ mambatie manyũmba biũ. Ake nĩguo tũrenda. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku. Ĩĩ, guo nĩguo. Rĩu nĩwe wehotania ciringi ciaku 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aiaia, nĩ ndĩhotanĩra? Yes. Ũũ ivo ima nĩ ngarũma nĩ kũgeretie kĩroko no kĩo ũguo. Ĩĩ nĩguo. Ndamba ndamenya na gwĩka ndamba kũgeria ndauga tondũ ũndũ ũyũ rĩ. Nĩguo. Mangeria tu. Yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie nĩ ciaku rĩu. Nĩguo aya nĩ ngatho, ndakena mũno na Ngai amũrathime mũno. Ũkĩgĩa na mũthenya mwega, nĩ tũgeithanĩrie kũu Keno. Ngũmũgeithia mũno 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 makĩria. Asante sana. Aya, thank you. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Sebastian wakiuga nĩ inũka na ciake ciringi ngiri magana 100, sorry. Na tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa gwĩka ũthuthuria waku, ũthuthuria wĩna kinyi, to ũthuthuria wika na kũ involve andũ arĩa maramenya maũndũ, tondũ njugaga mũndũ ndamenyaga maũndũ mothe. Toko mbeca nĩ tũĩ mũno gwetha, no niĩ Gwetha. njugaga atĩrĩrĩ, watuĩka nĩ kũingĩra handũ, etha professionals aku. Oh, very arĩa true. Arĩa moĩ nĩgetha magĩgũteithĩrĩrie. But tondũ nĩ njũĩ wanakorwo mĩena yerĩ, mĩena wa mũgũri Ĩĩ, mwena wa mũgũri na mwena wa mwendia. Ĩĩ, na ngenderio. Na ũkenderio. Na hihi wanakorwo wĩ handũ ũra negotiate gũteithĩrĩria hihi handũ hena ngahĩha, nĩ mahĩtia marĩkũ kaingĩ wonaga both magĩka, mwendia na mũgũri, in both situations? Kĩrĩa nĩ kĩ hiugaga kĩngĩmacũngĩrĩria gwĩkora hatĩka-inĩ ta ĩno tũrona? Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo mũgũnda wa family. Especially andũ arĩa magairwo igai. Family ĩngĩkorwo ĩtaiguanĩire hĩndĩ ĩrĩa marendia mũgũnda, tondũ wahota kuona atĩrĩrĩ, we ũkorwo wĩna mũgũnda ĩka 10, thaa ingĩ kwarĩ na ciana ithano, na mĩgũnda ĩyo ndĩagairwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ akaheo kagĩna gake, kana mwĩ ciana ithano rĩ, ũkerwo kana nĩ mũgũnda wa ĩka 10, nĩ kũmaanisha mũndũ egũthiĩ na ĩka ici igĩrĩ igĩrĩ. Ũkona he arĩa maregwatĩra mo, kana mũndũ akendia mũgũnda wa family mataiguanĩire. Ta rĩu he mũgũnda ũmwe ndirikanaga wagairwo ciana ithatũ, no ciana igĩrĩ tondũ matirĩ hakuhĩ rĩ, ũrĩa wĩho rĩ ageka atĩa? Akenda kwendia. Rĩu mĩgũnda ta ĩyo rĩ, ũgakorwo wĩ very careful, na nĩkĩo twĩraga still ona hĩndĩ ũragũra mũgũnda rĩ, tũrĩu ona ithuĩ niĩ ngĩgũra mũgũnda ta wa kambuni, thiaga ngeta mũthuri, ngĩmwĩra ĩkũ mũtumia waku kana ciana. By the way, ũndũ ũcio nĩ very important. He kĩndũ gĩtagwo consent. Spouse consent. Spousal. Consent, nĩ metĩkanĩirie nĩ mũgũnda, yes, wa family, kana ũkora hihi baba wao nĩ Sorry, ndĩrarĩ handũ ndigũkĩgweta. Yes. Atĩ he mũthuri ũrabanga, ararĩ process-inĩ ya kwendia na mũtumia ndaramenyaga. Rĩu ndiũĩ kana aragĩthire, tondũ kũra nginya na spousal, aretha mũtumia wa kũhaya. It's unfortunate ĩthĩ maũndũ maya kĩrĩ ona cukuru rĩ, cukuru ĩrĩa warĩ cukuru, tondũ ndirikana ndĩrĩ ndeka Wetie ũguo rĩ, mũciari. ũretwo mũciari, ũgathiĩ ũkaria na Ũkombore mũciari. Ũgakombora mũciari. Niĩ baba Thikũ ici angĩahũrire anjũrage. Ũkombore ng'ethe ũngĩ. Yes, andũ nĩ it's unfortunate, but at least do your ndũngĩkorwo 100%, but percentage ĩrĩa nene rĩ, geria. Okay, indo nĩ cia mũthuri, tondũ ndũngĩgĩka atĩ ũrĩa arenda gwĩka nacio. Namenya ndũngĩathĩra baba wanyu ũrĩa gwĩka na indo cia Ndũngĩmwathĩra. Ĩĩ, but at least he andũ kũndũ gũtarĩ kĩrĩa nĩ every family rĩ ĩkoragwo na maũndũ ma how they operate. Ndĩakagwo ta ya wakini. Nĩguo ndakwĩra. Ndĩakagwo ta ya wakini. He ĩngĩ matirĩ na thĩna ũrĩa baba wao ariuga. He ĩngĩ he no mwaka involve ciana, thengia akorwo hihi nĩ mũndũ ũnyuaga kĩndũ, na thengia arenda nĩgetha one kĩ mbeca. Mbeca. Na kĩndũ gĩtagwo ũnyui wa njohi, na nĩ ndĩrakenera gavana ona our, Ona- His Excellency yes, Deputy Deputy President. Rigathi nĩ araria ũhoro wa anake aitũ kũnyua njohi. Muthoni, twĩ hatĩka-inĩ. Everybody nĩ ahutĩtio in It one is way bad. or another. Yes, In to a arĩa family. ika as a society. Like now, yesterday I know someone aranjire, mm. Nĩ ndoima ĩ Ndatiga brother, ũkũmũtigĩra 200 ecirie gũthiĩ kũrĩa tene. What is the worst can happen? Nĩ kwanjia kwendia indo cia nyũmba. Cia nyũmba. Rĩu wahota kuona mũndũ arendia mũgũnda, yes, nĩ wake, no nĩ arenda gwĩka atĩa? Kũwendia, akariganĩrwo ena ciana. Okay, he kĩũria ũkũragia, nĩkĩ kĩrehaga thĩna? Ũhoro wa agreement, andũ magakorwo nĩ twĩtĩkĩte nĩ tũkwendia kĩ mũgũnda ũyũ nĩ very, which is very important, onokorwo matikumĩra othe rĩ, at least ũgakorwo wĩna ciana igĩrĩ, ciana ithatũ, kana hihi taitũ ndĩrĩ na rĩtwa rĩakwa. Okay, you have authority to do it, tondũ you don't have a nini over my ndũrĩ na kĩrĩa, kĩrĩa ũngĩgirĩrĩria nyendie kĩrĩa kĩandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ rĩakwa, tondũ ngĩgũra ndarĩ ndĩ wika. Okay, but those are the things also you look at, but always involve a lawyer. I think that's what I can say in a nutshell. Wakiri. Yes, na ndiraiga atĩ kũ-involve wakiri rĩ, still gũtikũgĩa na thĩna, but you'll mitigate. Yes, na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkũhandle nyonaga ta wakiri okaga rĩrĩ, wakiri nĩ okaga kũ gũtũma maũndũ mahũthe na kũrĩa na mũtaũkwo nĩ maũndũ. Arabu rĩrĩ, ona wakinyia 50% rĩ, ũria atĩrĩ, ona ithuĩ nĩtwĩraga andũ kambuni-inĩ itũ atĩrĩrĩ, watua kũgũra rĩ, thiĩ ũfence harĩa wagũra. O iriga. Iriga, kana ũthiĩ wĩke atĩa, no kũndũ kwenda gwaka thaa ici, thiĩ wĩke atĩa, ũirige, no he kũndũ gũthiĩ okay, ũthiĩ ũirige ita kĩndũ nama mũndũ nĩ ekwĩumĩria. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũgeragia kũrĩa twendagia, nĩ tũigaga kĩndũ gĩtagwo signpost cia kambuni, because nĩ also nĩ buildaga confidence. Nĩwona value added, ũkamenya he haha mũgũnda ũyũ nĩ wake, no arikara gĩka atĩ. But all the same rĩ, involve a lawyer, do your due diligence, ĩka search, tiga kũgũra blindly. Wĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ũrerwo wĩ under David kana wĩ under ũ rĩ, nĩ ũhoro wa ma wĩ under ũcio mũndũ? Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, he situation mũgũnda wĩna rũni, ndĩ ta mũgũri, tuge niĩ njũke kũgũra rĩ, na ndiramaindi rũni, no ndĩũgũre na rũni rũu kana? Exactly, no wĩke. No mũngĩaranĩria. Ĩtondũ rĩmwe rĩ, ona kambuni nĩ igũraga through bengi, makagũra kĩndũ gĩtagwo partnership. Thengĩ bengi nĩ yoka ya kũgũra mũgũnda wa kwendia, mbeca ciao ciaigana rĩ, makehera, no ũkarora rũni rũu rũhana atĩa, rũrathira in the next one year, 2 years. Ta rĩu he mũgũnda ndagũrire Juja na warĩ na rũni rwa almost 1 million. Ngĩũrĩha kũgũra mũgũnda. Mũkũrutithania harĩa he mbeca. Ĩĩ, he mbeca. Na mwendia. Yes, nĩ kũhapenaga ũguo. Yes, yes. Koguo mũndũ angĩkorwo wĩ open, nĩkĩo ugire Korwo kona wĩ open. Agreement. Ĩ, ũgakorwo wĩ open, rũni rũrũ nĩ ngũrũrĩkia in the next one year kana nĩ ngũrĩkia. Koguo ona we ũkĩ commit yourself, ndiraiga atĩ ona mĩgũnda ĩyo nĩ mĩũru, nĩ mĩega by the way. Ona ĩna rũni. No ĩkorwo wĩ open it. By the way, ona bengi nĩgetha mako ona kwanza ũkũmenya atĩrĩrĩ, wona mũgũnda ũcio nĩ genuine, kĩndũ bengi marakũ finance ũndũ mũgũnda ũcio nĩ nje, tondũ bengi kaira moke makũ finance rĩ, kana sacco rĩ, nĩ kũmaanisha onao nĩ mekĩte due diligence na magatũma surveyor wao. By the way, ndũkanetigĩre mũgũnda wĩna rũni. Never, ndũkanetigĩre. No kĩrĩa ũngĩrora rĩ, rũni rũu rĩ rũhana atĩa, nĩ kĩndũ manageable, nĩ kũndũ gũgwĩka atĩ people have their lot of fears. He mũndũ ũkuga atĩ, in fact, tondũ ndarĩ na mbeca ci ciothe, kuga atĩ ndĩigaga kĩndũ kĩna harĩa rũni rũkarĩkĩra na ngorwo ndarĩkia kũrĩha ũkangarurithĩria taitũ. Koguo rĩ, nĩ gũgũtegemea, it depends, nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ. Maũndũ matiganĩte. Ĩ, matiganĩte. Na tukĩaria ũhoro wa wakiri rĩ, wakiri o mũndũ akona kwĩna wakiri wa we mũgũri, na ona mwendia nake nĩ akoragwo na wakiri? Ĩĩ. He mũndũ ũkoragwo na wake, kambuni nĩ ĩkoragwo na he ũngĩ represent both of you. Na ona mũndũ kĩũmbe, tuge nĩ mũndũ tuge ndĩragũra kuma kwĩ mũthoni, mũndũ kĩũmbe rĩ, ithuĩ nĩ twaguo no ũkorwo na wakiri? Exactly, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩna wakiri. Mũhota kũhũthĩra wakiri ũmwe mwĩke atĩ inyuerĩ, kana mũndũ akorwo na wakiri wake, mũndũ akarĩha wakiri wake, mũgeka atĩ. Na he ũndũ wagweta mũno makĩria na ngabara ngona, ngwĩciria nĩ ũrehete warĩ mwarĩ mũno ũhoro wĩgiĩ andũ kwaga kũgaya na gwatũra mĩgũnda. Gwatuĩka baba wanyu nĩ arĩ ho na we atigĩirwo nĩ guka wao. Rĩu rĩrĩa ciana iroka, of course nĩ o ũrĩa kũndũ kũrakũra, hihi nĩ muonaga gũkũ nĩ gũkũrire, kana nĩ tũrenda gwatũrana, mũgekora rĩu nginya taitũ yandĩkĩtwo mũracoka o kũrĩa. Hihi notion nĩ gũkorwo na mentality ya hihi andũ manjia kũ subdivide mũgũnda, andũ nĩ mekwenda, nĩguo hihi tũroraga maũndũ? Maũndũ nĩ merĩ. O family he kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo. He mũndũ ũrenda to improve your lifestyle. Ta rĩu we rĩ, ũngĩkorwo nĩwagairwo nĩ guka wanyu rĩ, Very broti ta fast. ithatũ rĩ, rĩngĩ ũrenda kwendia kamwe nĩgetha ũhote gwaka ĩno, which is okay, which is okay. Koguo rĩ, kũgũra mĩgũnda rĩ, especially nĩ wĩ hakuhĩ na Nairobi rĩ, population nĩ ĩtuĩkire nene na andũ nĩ marenda. Ta rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, harĩa maybe njiarĩirwo rĩ, ndĩna kamũgũnda ka ĩka kamwe na twĩ ciana 11, ũrĩnje nĩ tũkũiganĩra, nĩ ngũthiĩ gwĩyethera Tũrũrĩmi. Ĩni rĩu nona. Matinĩrio, mũngĩtinĩrio ĩka ĩyo rĩ, kangiuma kanyamũ kahana karũrĩmĩ nĩ ũrĩa ge gaceke. Nĩwona i rĩu rĩ, nĩ ũkwenda andũ nĩkĩo wona marathiĩ mageka atĩ kũu subdivision nĩ ĩtĩkĩrĩtio na nĩkĩo wonaga nĩ gũkoragwo na that o county rĩ, maũndũ maya mokire ma devolution. O every county me mikakati yao. Ta rĩu ũngĩthiĩ Naikuru rĩ, makwĩraga kũu mĩgũnda ĩgayagwo 50 by 100. Naikuru. Ĩ, Naikuru. No Nairobi rĩ, Ĩĩ, 40 Nairobi by nĩ 60, tũrahihinya. 40 by 80, no tondũ tũmĩgũnda nĩ tũnini, nĩwona? Koguo rĩ, o county he kũndũ ta rĩu ndirikana mwena ũyũ wa Kajiado rĩ, he hĩndĩ maigĩte gũ matirenda subdivision, rĩngĩ nĩ monaga andũ nĩ mathire kũu mũno, Mathai nĩ Mũno. Mendirie mĩgũnda magakorwo me kĩrĩa so much because of their culture, you know how their Mendete. culture ciao nĩ very rich, ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga na Gĩkũyũ. Koguo rĩ, no rĩmwe mathiaga makahinga for a while, makahingũra, makaiga rĩu no mwĩke subdivision, no koguo o county he ũrĩa magayaga mĩgũnda yao. Na nĩgetha tũrĩkĩrie ũhoro wa due diligence rĩ, mũndũ eke nginya mathogora-inĩ. Ũmenye mũgũnda ũyũ ndĩragũra ũũ, wĩna stamp duty ĩhana ũũ, mathogora marĩa mangĩ megũka. Kwanza rĩ, Kaisari rĩ, nĩ arĩhwo ciake. Tax, igoti. Magoti no moko na marĩ kuo hĩndĩ ya Jesu. Magoti nĩ marĩ kuo hĩndĩ ya Jesu. Andũ nĩ matige kũgĩra shortcut. Tondũ ndikwenda ningĩ umwo thutha nĩ Nĩ andũ a- nĩ maũndũ. Thirikari makwĩre, "Ĩhĩ, we wagũrire mũgũnda ũyũ na ndwekire atĩ." Koguo tũmarĩthiti rĩ, no maka tũkorwo twĩho ũrĩhe iria ciagĩrĩire, koguo Ona ũthuthuria hagĩrĩ- hakinya nĩ marĩhi wĩna bata mũno makĩria. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, no Thank you. tũtingĩthima tũtwĩrĩte hihi tũngĩkuona kũ, mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkĩaranĩria na inyuĩ Vasco. Okay. Nĩguo. Ũrĩa njugire rĩ, ndĩ mũtarani na andũ aingĩ nĩ manikomboraga gũtrainĩra their staff na kĩ na kĩ. Nĩ tũkoragwo na obici citũ cikoragwo harĩa Thika, Chania Quickmart Supermarket, ĩtagwo Chania Quick Supermarket harĩa Thika town. Tũkoragwo hau igũrũ first floor na third floor. Ũngĩũka hau no ũtũkore. Nĩ twendagia mĩgũnda, twendagia along Thika Road. Nĩ tũkoragwo na mĩgũnda Kenyatta Road, 50 by 100, tũgaciendia na 2.8 million, na tũkoragwo na harĩa JKUAT, 2.5 km from Thika Super Highway, icio tũrendia na 1.5. Aya, wanyita ngari, njĩra ĩno ya gũthiĩ Thika Garissa Highway, twĩna Landless na twĩna Gatuanyaga kũu, tũrendia na ngiri 400 na ma 50, na he ũngĩ 50 by 100 tũrendia na 1.4. Wathiĩ nginya Ngũriba tũrendia na half a million. Koguo ũngĩhũra thimũ citũ nĩ tũkũhota gũgwĩka atĩ rĩngĩ no neane namba cia thimũ 0720 85 54 54, 0720 85 54 54. Ĩyo nĩ namba ya wabici. Mũndũ ũngĩenda kũnyita directly, kĩheane namba yakwa. Nĩ ngoragwo na namba yakwa official. 07, ĩyo nĩ niĩ ũkũnyita na ti ũhoro wa maheni. Nĩ ũkũnyita 0722 54 51 57. 0722 54 51 57. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ngwenda kuga Gĩthũngũri nĩ kũrĩ andũ ega. Oh, yeah. By the way, ithuĩ tũrĩ a Gĩthũngũ no njiarĩirwo Mombatha. Kai na Ah, he- si ũngĩtũsalimia na he my brother Wambaji. ũnjĩrire ma, oh God. Ndagĩtarĩ second. Ah, aikaraga ũmũnje etagwo Gakua wa Gĩturo. Akoragwo na haha Nyamakĩ, mendagia indo cia thitima. Ndagithia baba witũ na mami witũ me Mombasa na mami ũcio ũngĩ witũ e Nyĩrĩ na my sisters othe arĩa me Nyoka. Okay, reke ndĩmagwĩte: Kahũgĩ, Nyokabi, Gakuo, Nyambura witũ, othe nĩ ndamageithia. Mageithĩke. Yeah, Mr and Mrs Gĩturo, nĩ mwageithio nĩ mũthoni wanyu. Asante sana. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, na nĩ twakena nĩ kũnyitania na ithuĩ na mũno makĩria kũgayana ũgĩ waku na ithuĩ. Nĩ thank Na no you. tugĩa na kanya kangĩ, ndĩna mwĩhoko atĩ he mũndũ wateithĩka I know. na igua kaũndũ, tondũ no ũguo toguo njugire nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩaragia. Nĩ ma. Tũtikũnoga. Yes. Na nĩ ndakena Asante. ona having me here. Nĩ ndakena mũno mũno. Yes. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau niho tũgwĩkinyia mũthia wa ikereka rĩrĩ. Tũguo njugire no nginya tũkorwo tũkĩaria na kĩndũ ndanyita he madam Muthoni nĩ atĩ as much as kwĩna maũndũ maya moru, hena andũ megwatĩire ng'ũndũ ciao, so o tũkĩonaga nĩwe ũkũringana ũkorora ngirathi ĩno ĩ njihũru kana ĩ nuthu. Koguo kwĩna success stories, ndũgetigĩre. We wĩna mbeca cia kwamba ũcige handũ, etha wakiri, etha surveyor, ĩka ũthuthuria waku, na ona Ngai akĩrĩ oho mahoya-inĩ rĩ, tũgakiuga atĩrĩ agĩgũtongorie kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩega. Tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩa bata mũno, kĩndũ gĩgwĩtwo biogas kana kĩndũ gĩgwĩtwo alternative source of energy kana kũruga thitima no tuone na njĩra ingĩ, tondũ ta rĩu thikũ ici tokeni itirahutĩka, ũrekĩra ĩmwe ũkiuma nja nĩ ĩrĩrire. Anyway, tũkĩaria ũhoro wa energy na kũratuĩka green energy nĩyo the next. big thing. He tũigaga digital is the next big thing. Rĩu digital nĩ yakinyire. Rĩu tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo green energy, nĩkĩo tũgũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Robert Njogu atũtarĩrie kuma kũrĩa mwena wa System Bio. We wĩ mũrĩmi, we wĩ hau, we ũngĩkĩenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ, ũngĩhota kũhũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo atĩa nĩgetha ũgĩe na green energy? Na ngũririkanie ũhoro wa ciringi 100,000, ta mũndũ ũgwĩtwo Sebastian ũrĩa wehotanire kũrĩa mwena wa Keno. Wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 100 Kenyan shillings harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, gwĩkĩra paybill ya 155571, account name wĩkĩre kiugo Kameme, ũcoke wĩkĩre ciringi ciaku 99, 99 Kenyan shillings. Mũgĩkũyũ aigaga ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 100,000 rĩ, ũkwĩhotanĩra kana gwĩkĩra ciringi ciaku 99, account name ũrekĩra kiugo Kameme na paybill ĩyo nĩ ya 1 5 5 5 7 1 1 5 5 5 7 1, akaunti mũgĩkĩra kiugo Kameme, ciringi nĩ 99. Icio nĩcio ũreigithia na ũrehotanĩra ciringi ciaku 100,000. Ririkana, harĩa hothe ũrĩ ũratũnyitĩra, ũrĩ kaunti ĩrĩa yothe ũrĩ, no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra kana ũkĩhotana mbeca ici as long as wĩna 18 years gũthiĩ na igũrũ. Gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie. Geria rĩmwe, geria merĩ, geria matatũ, nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa cekeri icio. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩrie, no ũhote gũkorwo ũgĩkĩgeria mũnyaka waku. Tũthiĩte wega mũno. Nĩ ngenaga rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa maũndũ megũkorwo makĩmenyithia andũ kana magĩthomithia andũ, na ta ũrĩa ngwĩraga, kũgĩa na information nĩ ũndũ ũmwe, kũmĩrutithia wĩra ũcio nĩguo ũndũ ũngĩ, na hau nĩho wĩra ũgĩũkagĩra, nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ ona twaigua nĩ twarutithia wĩra na nĩ twatuĩka andũ a gũteithĩka. Niĩ mwarĩ wa ng'ethe ndagĩcererwo nĩ mũndũ gwĩtwo Robert Njogu, nĩ tũgeneirwo kuma kũrĩa mwena wa System Bio. Tũguo.